Gikundi gitagwo Mayani Poultry Farmers. Members tuli 30 na tutiraigua kuongerera angi no tumente angi maige gikundi kiao kando na kiu gitu tukimatongoragia tukimonagia uria maguthii. Thaa ici tutira charge, but in future ni turabanga uria tungi charge ku train andu, koguo no turathie tukurite. Gitumi gia guteithia atumia ni gukorwa atumia ni turakoretwo twithi muno, na tukiona tuikarite andu tukiona he bata tunyitane tuhote guteithania atumia, tuone tutigage gutinda tukiuga tutire, tukagia na mbeca. Ona mundu enda mboga to nginyeterere athie akahoe mbeca. Tukoretwo tugiteithika ta atumia ni urithio-ini wa nguku na mburi, ni ikoretwo cie msaada. Uguo no encourage atumia aria angi handu ha guikara uguo idle, ni biashara njega. Twanjirie na nguku, tugicoka tukiona ni wega tuige mburi, tugicoka riu ningi turona ni wega tuongerere kanga ona tucigite kwa ihinda inini, tutiwe muno horo wacio, no ni turendire muno nacio kurithia, tumenye horo wacio. Mburi nacio tukoretwo nacio kwa ihinda na ni tuonete irio uteithio munene, ni tondu ni tuonete umithio munene, tondu ni iratuhe iria, igatuhe thumu na igatuhe mbeca. Na iria ni riega, ona ni twendagia, na iria rita imwe ya mburi yuma 200. Uguo ni kuonania wina mburi ta ithatu ni ukuruta rita ithatu, kana uringi urute ruta ta ithathatu, to kuri ukukama rucini na hwaini. So ukipata hiyo 200 asubuhi na jioni, si mburi imwe ni 400. Uguo cie mburi ta ithatu ri nona ni 1,200, na ni kuri andu kinya mathagirwo ni ndagitari kunywa iria ria mburi, cause mburi ni ukora ikiria mahuti. Uguo iria riacio ni ta ndawa na ni iteithagia muno, ni riethagwo muno, ona ringi ni kwaga riagaga kuigana. Nguku nacio ciakinya ni kurekia, ni tuonaga umithio munene muno, tondu wina nguku ta 200, muthenya umwe ni urongania na average ya matumbĩ ta 150. Koguo tukona at least hena faida, na ni iguthie ringi ona ikongerera, na especially mufumo uria gutari heho ni ciongagirira matumbĩ na njira njega. Twatua gwitia irio tukaruta mbeca twi hamwe, tugathie tukagira gwi kambuni, na undu ucio ugakorwo wi muhuthu. Ningi akorwo ni gwakinya uhoro wa kwendia, he mahinda maria turendia indo icio citu, tunyitanaga uria wona market agetira uria ungi. Koguo undu ucio wa kunyitanira hamwe ni ukoretwo wi woteithio munene hari ithui. Ni tuonete tugiteithania, mundu urahoyaga mbeca, riu thaa ici ni ithui turaheana. Nikio ni turakenera gikundi giki gitu, ni tondu tuthiete tukiuhiganagio ithui enyewe, tondu kuma ria twanyitanire gutire mundu wendaga kuma. Instead andu nio mendaga kuingira matu join, ni tondu ni marona tumeendelea. Future plans ni gwaka tukorwo na mugunda witu munene, kundu tukuiga mburi nyingi, tuige nguku na githinjiro. Tukoragwo ithui enyewe ni ithui a mbere agukorwo tugihuthira githinjiro kiu gitu, na mburi na nguku citu iria tukuiga. Ona gutuika no turiendaga onangi tuke tumateithiririe makarehe nguku ciao kuma nja, tukama charge kindu kinini, tugahota ona okumateithiriria gwikira kindu muhuko. Andu aingi monaga ucio ti torimi, kana hatiri undu mbeca ingi kurehera. Thaa ici mburi ta ici, mburi imwe turendia kuma 15,000 to 20, kori turendia 10,000, goose turendia 3,500, nganga ngima turendia 4,000. Koguo atumia ni maumite haria thina-ini uria wa kuhoyaga, ati mutumia kenda gwika kaundu gake ati no nginya hoe. Nie no njire atumia atiriri, tigaga guikara thi weterere kuiguirwo tha, nyitanai ona mwe ngurubu, mwambiririe kaundu kanini. Ona nguku citire goro, andu monaga wira wa nguku tari wira, no ni wira ungikuhe mbeca. Riria ukwendia matumbĩ mau, ukendia njui kuri hatchery, na no mwambiririe na hatchery iyo. Mwagura hatchery ya njui kuri ya njui 60. Iyo ni nyamu mungihota kunyitana muri atumia nini, mugure na muhote kwendagia tucui tu.
na nĩ hau mũkwambĩrĩria kwĩyoya na mũkahota gũkorwo na kĩndũ kĩanyu. Turenda ku achieve maũndũ ta matatũ. Umwe turute mutumia uria wa kwimena tondu atumia ingi marathie into depression, magathie into mental illness ni undu wa kwaga mbia na gukorwo wika, na riria twacamania ni tubundithanagia. Koguo iyo ni achievement imwe. Ya keri, turenda gukorwo na pesa mfukoni, mbeca muhuko. Wa gatatu, turenda tugie na gikundi gikundi kirahota kuiguika ati ona tungithie kwi thirikari ni tukuhota guteithika na msaada uria uraheanwo ni thirikari.